makanitha maria moika ni citu ona ni ndiracereirwo ni gwitia no Ngai murata wa Ngai uguo nengerwo ndi waki ndi wa mbere mwathani arogocwo ucio ni witiki thini Theophilus TV murata wa Ngai niga na monete kaundu kau toya imoko wega ndigakorwo ni njuku. Bwana asifiwe sana. Makaingira na ki ndiramurire kwina igongona ihariririe Lefri Masons athina akiuta ati muroconoka wenda njamba ya mothe irutire weng'ania ona we ithano ngukumbura nucio muraire nakio kimuyoro ndio muraire nayo ndigitukiria ukumburo thekelero agagwithara rubeno nio thamaki ndingiaga watho tondu wa miũi-inĩ waingĩ ona mĩkararia maciaro mayo nĩ nyamũkano yathereme gaciaro gwati tero ũcio mũriganĩtie hingũka maitho atito mahoya kakaka jokano juko Ngai ae o wĩra wake atirema ĩwũi yakũrũ ona ya ethĩ no haleluya thĩinĩ wako andĩ thĩinĩ wanyu ndarĩ ũrarema ketambe tũkinyie hau nĩigana monete kaũndũ kau andũ arĩa maingĩra mitandao-inĩ no kona kwanja maracoka me serious tarĩ kaũndũ ke kanitha ũkĩrai tondũ ndikiũĩ kana nĩ ũkomedi kana nĩ kamera ĩragarũranio mimi sijui sasa sina hiyo nini ripoti no he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai athina akĩuta atĩ mũroconoka kinyiai hau mwathani arogocwo we ũtonete ũthiĩ wĩtie mũndũ ũrĩa wĩna tũbica tũrĩkũ na tondũ tũtiarĩtio nĩ andũ rĩu nĩ ũkũigua nĩmetagĩrĩra rĩngĩ ndangurie tondũ niĩ nĩhotaga rĩngĩ kũmonyoka nĩ ndĩ ihenya nĩ ũkoraga nĩ njũrire. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nĩmetagĩrĩra njarie na nĩ ndakĩaria andũ a Ngai rĩu rathai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhoke na inyuĩ nĩ mũkarangĩrĩria arĩa aganu na makinya manyu tondũ makahana ta mũhu ũrĩ rungu rwa makinya manyu rĩrĩa mũthenya ũcio wakwa wa gĩathĩ ũgakinya. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana mwahingũka maitho ũhoro-inĩ ũcio wa gũthiĩ na kĩhutate. Nĩ mwataũkwo andũ a Ngai, nĩ mũkũhoya no maũndũ maya mothe haleluya magũrũ maitũ tondũ nĩ mamũrĩkĩre nĩ riũa rĩa wega ona ũcio thii na kĩhutate wothe wĩ rungu rwa magũrũ. Bwana asifiwe sana.
uthii na kihuta ati utongoria-ini wi rungu rwa maguru no nie ndire na uira naguo tondu ndiũĩ kana nĩ kamera inamanĩtio kana nĩ kamera ĩgarũranĩtio no uira wa ma nĩ atĩrĩ niĩ nĩ nyonaga Bwana asifiwe sana. Kana we nduonaga alafu ũndũ wĩ mutandao-inĩ rĩ ndũngĩthitangĩrwo tondũ nĩ kuona njĩkĩte atĩa. Haleluya. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gwetherera ũnabii ũrĩa mũkũrũ no tareke ngwĩre gũgĩkinya mweri 6 December thiĩ ũke na mwana waku, thiĩ ũke na ciana ciaku tondũ nĩ kũhĩtanu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko. Arutwo ake atiga makinyarirĩka gĩtũmi othe makuire gĩkuũ kĩa ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩũndũka nĩo matuĩkire ithukĩ na marima na inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũe tuge Mwathani witũ noe. Gũtirĩ thayũ gũtirĩ ũhurũko nĩkĩ mũtaraina ona mũhonokia Jesũ eka gĩtũmi othe makuire gĩkuũ ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩũndũka nĩo matuĩkire ithukĩ na marima. Nĩkĩ hau haithukĩ na marima mũrarigwo? Nĩo matuĩkire tahũgũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie. Nawe ũtigaire nĩ ũkwendwo ũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge Mwathani Jesũ. Na inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe haiya Mwathani Jesũ. Nĩingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩũndũka nĩo matuĩkire ithukĩ na marima. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũe Mwathani. Ona rwagĩa hinya tareke ngwĩre na ũthikĩrĩrie na ũigue ũndũ ũyũ kũingĩra tarĩ comedy kanitha-inĩ. Ũkona magĩcindana kũingĩra harĩa mũrango-inĩ na kĩhuta atĩ nĩ ũndũ mũhithe mũno, nĩ ũndũ mũhithe mũno. Ona kana nĩ kamera igarũranĩtio kana nĩ kũinamanio cinamanĩtio, hingũkai maitho tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani na thamaki matikũhitha ngai iria marainamĩrĩra. Na nĩ ndamwĩrire ona inyuĩ nĩ mũkamenyaga mũthamaki wanyu ngai ũrĩa hoyaga kũringana na cie. Bwana asifiwe sana. Rĩu kĩrĩa gĩtigĩtie nĩ athamaki gwatũkana nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Ona hunjia twatũkanire tene ti hĩndĩ hunjia mareka atĩa? Ti hĩndĩ hunjia maratũkana. Kehithe gatambaya gaka tondũ nĩ ka brown kahota kũhana mbahaca iria iratũmire bũrũri ũharagane. Kenjoe karenge ni mbahaca-inĩ cia brown ndikuone. Kenjiganwo nĩ 50 ĩyo yaku, kenjiganwo nĩ 10 rĩu rĩaku, kenjiganwo nĩ 100 rĩu. Arabu ndĩaga na ngahũna na ndigarũraga nĩ gũkoma kĩ
wega na thayo. Mwathani arogocwo. Riu ni hindi murahonokire, ni hindi muramenya ni kwihu. Mwathani arogocwo ahunjia. Maandiko maroiga atiriri nigetha tugikinya hau raini ya 4. Ta kiririkanagei kirira kiria kiaheanirwo ni Musa uria ndungata yakwa. Gituike gia kurumio ni Aisiraeli othe, na nikio kia maathani makwa ona matuiro. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome hamwe raini ya 4 na ni kurikia ndirarikia. Tondo na uria mwambiriria kundora mukiroraga na riko kuria. Ta kiririkanagei ugai uguo. Kirira kiria kiaheanirwo ni Musa uria ndungata yakwa. O kiria ndamuhereire Horebu. Gituike gia kurumio ni Aisiraeli othe, na nikio